Nĩ thengio mwĩroreri witũ wa Kikuyu W News, nĩ tũgũkũhoya ũtuĩke wa gũ subscribe nĩguo ũtuĩke wa gũkinyagĩrwo nĩ mohoro maingĩ marĩa marahanĩka. Nĩ thengio. Mwega na hĩndĩ ciothe ndenda gũthengerera Pastor Zakayo gĩkũmuonia na nyumbĩ mahĩtia ndĩrona ndaramaiti atirĩ tofauti yake na Karaiko Karaiga thiathi ona ndĩrona ndaramaiti oro gũtiaga mũndũ maindaga oro ũyũ ndaramaiti araiga haya nĩ tondũ aranjĩra njikare ũrĩa tũikaraga Mobia aratari-inĩ koguo atungatĩri ndona mũtungatĩri witũ wa kũrĩa canjamũka wĩtagwo Pastor Bev Wachege and Lawrence Pastor. Thank you mũno mũtungatĩri Zakayo na atungatĩri arĩa othe. Congratulations Ruth, at least nĩ ndamũmeet. Nĩnjũĩ mũigua hũrĩte rwĩmbo na ndĩmũĩ mũthĩ nĩ twacemania. Koguo nĩ mũngĩanjĩkĩrĩra rwĩmbo rwake nyine ndagĩka ĩmwe na nĩ rũhũragwo remix mũno irabu-inĩ nĩ arĩa mainaga kuo, koguo nĩ rwĩmbo rwa Beyond Boundaries na nĩ njũĩ he mũndũ gũkũhoya rwĩmbo rũtha rwa cover na nĩ njũĩ ndũkũmuma na githĩ rwĩmbo ti rwitũ ithuothe, koguo niĩ ndahũrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ rũgũtũma menye mbaca ũrĩa ngũtiga tondũ nĩ hingĩte kĩrĩa ingĩranyuire nĩ njugaga nĩ nyuaga kĩdogo, kĩrĩa ingĩranyuire mweri ũcio wothe neane kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha nake Ngai atũrathime. Nĩ tiguo no nĩ ndĩrahonoka mũtungatĩri nĩkĩo mwĩ hau mũgatũhoyagĩra koguo thank you. Ndamba ndaigũrĩra njugua kana nĩguo kana nĩ CD na rĩu kuma hau tũthiĩ na mbere. Thank you so much na mũgeithĩke nĩ mwageithĩka na wamatha ageithĩke etagwo Watoro Watoro ageithĩke nĩ ndero nĩ Karangũ ngũgeithie na nĩ akwendete nĩ wa gĩcagi kĩanyu. Haya, thank you.
so much. Thank you. Wapi makofi ya Wakiluba wewe? Haya ndio wega muno. Yes. Yes. Video ni thaka. Thank you so much and congratulations. Asante. Wapi makofi ya Wakiluba wewe? Nake Wakiluba ni support rugu wa mam na ciringi 100 mure wega.